Nĩ mweri 2 mweri wa 11 mwaka wa 2017. Matanya maitũ atĩ rũcinĩ rwanyu nĩ rwanjirie wega na mũrĩ arathime nĩ mwathani. Nĩ njĩtagwo Michael Njenga, nĩ ceceni ya Inoro tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na o ta mũtugo twĩna njamba ya wĩra rwa rũcinĩ. Nĩ na pinstripes ĩyo. Rĩu nĩ ciana cia Ngai. Atĩ cikaraga wega kĩruru-inĩ kĩa mwathani. Kĩa mwathani. He handũ ndĩrerĩtwo atĩ mũndũ arathiĩte wabici ya gavana ũmwe no asapotaga opponent, arerwo atĩrĩrĩ, we wambe ũthiĩ ũikare rungu rwa kĩruru. Nyambe ndungatĩre andũ akwa. Ndĩraikara atĩ inyuĩ na arĩa angĩ mwambe mũikare o hau. Rĩu kwa Ngai ndanjĩraga njikare kĩruru-inĩ. Ngai rĩ. Ndigauka mwana wakwa. Ngai kwĩragwo atĩ mũikari kĩruru-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya ũcio nĩ arĩrahaga wega na ũhonokio wa mwathani. No ciugo cio kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ngoro ikoragwo ciĩ nyinamu, no rĩu harĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo ona mũthuri ti Karanja nĩ akena mũno. Karanja ũrĩa witũ engineer mũnene. Mr. Karanja anjĩra atĩ mũroigire nyoni ndĩinaga tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo. Ndamwĩra ĩ nyoni ĩinaga tondũ ĩna rwĩmbo. Ĩna rwĩmbo, no ti tondũ ĩna mũgambo. Tondũ ĩna mũgambo. Ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ũiguano, ũrũmwe. Rĩrĩa mũthuri ti Jomo Kenyatta oigaga a unitary state, nĩ atĩ ageragia kuga rĩrĩa kwanagĩa na attempts cia matũra mamwe kwenda kwĩgaya rĩ, nĩ kuga atĩa rĩrĩa tũkũgĩa na gĩthurano rĩ rita rĩa mbere? Na njenjũ mũthuri ti Joseph Kaguthi nĩ agũtwĩra since independence gũtirĩ gwatuĩka atĩ kwĩna candidate weyeheria weyeheria, atĩ kwĩna matũra mamwe matineka gĩthurano gĩa president. Tũkũrania maũndũ mamwe ta macio, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, no na kũhana ũguo nĩ kĩhinga kĩrahĩa na kĩhinga kĩrahĩa. Koguo twaria ũhoro wĩgiĩ mĩario na ũiguano thĩinĩ wa bũrũri witũ, na tũgũkĩambĩrĩria na baba ndũtwĩrĩga na Nyandarua gũtirĩ na university, kwĩna institute, the only county tarĩ na university. Koguo ngũcia Kĩmũrĩ nĩ tũgũkĩ appeal na nĩguo mũgakĩhete mũthamaki kura nyingĩ, kuo nĩ mũkwenda nĩ kana mwakĩheirwo chata anga nĩ ngwambĩrĩria ndeto nyingĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Ndathikĩrĩria mũkĩaria ĩ mambo mauga we handũ ha kuga gĩkenyo kĩa Ngai rĩ, auga nĩkĩ? Gũikara kĩruru-inĩ. Kĩruru-inĩ. Njamba ya wĩra. Ndaigua mwathi ũguo arehe kiugo wega mũno, acoka ũkauga ũhoro wa wari wa thayũ, gũcokia thayũ. Nĩ mwega na nĩ tũkwĩrĩga tene. Karibu sana. Rĩu ona kĩrĩa kĩrekĩkire nĩ maitũ gwĩtwo Karo Karo wanjirwa mwanake wĩtagwo wa Kambo aranjĩra nĩ ndegete atĩ gũka gũkũ maita mana, no nĩ gũkorwo ngoragwo ndĩ kũnene. Rĩu ndĩrakĩmwĩra ke ndigane na acio ngũhete appointment, including mũthuri wa Maturanguru tũkũranaga nake, no akĩnjĩra nĩ tũcemana thutha ũcio. Ndagĩtiga ũguo njoke haha nĩgetha rĩrĩ njigue mũgambo ũyũ ũrendwo rĩ nĩ ũrĩkũ, na nĩguo wambĩrĩria atĩ ũrenda ũiguithanie. Twenda kũgĩa na mĩario ya ũiguano tondũ mũhotani no athirĩkie ũrĩa ũrahotirwo, nake ũrĩa nake wahotirwo tũraga wĩra wake wa gũcokotha. Rĩu harĩ maũndũ maya bũrũri wanakorwo ũrĩ nĩ atĩa hihi twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka? Rĩu rĩ handũ haha ndiũĩ kana nĩ tũrehithanĩra tũkaga kumbũra. Na njũĩ tũgũka hau ũkimbũra. No mũgatumbũre atĩrĩrĩ, haro ĩno yothe na kũgia na bũrũri ũyũ rĩ ĩrauma kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Tondũ ndĩrauma kũrĩ andũ, ndĩrauma kũrĩ indo ciĩtagwo atĩ department kana kĩ, ĩrauma kwĩ mũndũ, na ũngĩrora history yake ũguo nĩ ũkũmĩona. Kĩrũgamĩrĩro hau baba twĩna senator Michael kũrerwo kana nĩ kũgĩe na assemblies kana nĩ kũgĩe mĩario yothe either ĩrĩrigĩria bunge kana senate, tondũ acio nĩo meho na nĩkĩo tũgũkorwo twĩna mũmbunge ningĩ twĩna senator Kimani wa Matangi. Karibu sana. Nĩ ndonire mũinĩte mũno na andũ aya mathiaga kũina makaga gũtwĩta, no rĩrĩa marakaya nĩ matwĩraga nĩ kũrakaya. Na nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, ũngĩkĩaga gũkĩina atĩa kũhianĩkĩte ũrĩa kũhianĩkĩte? Ngũkũria atĩrĩ mheshimiwa, atĩ ithuĩ nĩ tũgũikara na haha tũkarĩria ndeto cia bũrũri. No mwetirwo gĩtoero kũrĩa. Rĩrĩa mũrarĩa bata. Nyũmba ya iregi na mheshimiwa gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mheshimiwa. Mheshimiwa Jane wa Kĩhara. Ĩĩ eha eha. Ndona nĩ gacai arekĩrĩrwo. Gacai nĩ egũkorwo okay. So senator, karibu sana. Thank you mũno. Rĩu wa mbere bwana Ndiritu na Njenga. Wa mbere gũtirĩ gĩtoero tweteirwo handũ. Tũraigua mũrarĩte ba. Rĩngĩ tũthiaga wĩra mũno tũigua tũkenete rĩu tũthiaga tuinaga tũthiaga tũkenete na tũgacoka tũkenete. Mũkenete. Rĩu inyuĩ muona tũgĩthiĩ wĩra na tũgĩcoka tũkĩinaga mũkauga nĩ kũrĩa twarĩa na nĩ wĩra tũkũrutaga. Wa kerĩ hĩndĩ ĩno twarĩ kũrĩa Bomas rĩ no gĩtĩ tũngĩinire. Tũngĩaga gũkĩina atĩa tũrĩkĩtie wĩra na nĩ ũkĩmenya bũrũri ũrĩa wambĩte ũkagagaio. Andũ makona ta gĩthurano gĩtegwĩkwo ta bũrũri watuĩkire atĩ nĩ wanyitwo mateka nĩ mũndũ ũmwe kana ngurubu ĩmwe. Rĩu twarĩkia wĩra ũcio nĩ wega gũkũngũĩra especially hĩndĩ ĩrĩa president arĩkire kũ declare atĩ nĩwe mũhotani wa gĩthurano kĩu kĩrathirire. Na hihi nĩ ũndũ wa subject ĩyo mwagweta ũrĩa mwega tũrarĩrĩria ũhoro wa ũiguithanio na bwana PC nĩ agweta na nĩ aria kiugo kĩrikĩru mũno kũgia kũria kana nĩ tũrehithanĩra na akĩũria kĩũria kĩu nĩ toguo na ithuĩ tũcoke tuongerere ũndũ ũmwe wa kĩwatho tũranie atĩrĩrĩ ũiguithanio ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcaria wĩgiĩ acindani erĩ kana mũcindani ũmwe ũrenda gũthiĩ kuoya thũmbĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩcindanĩrwo nĩ mũhota ĩkĩneo ũrĩa ũhotete na aramĩenda atagĩrĩire njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na nĩ njĩra ya gũkorwo etwarĩte kwĩ mũingĩ hamwe na ũrĩa ũhotete thũmbĩ ĩyo agathiĩ agathurwo kana agacagũrwo nĩ mũingĩ. Angĩkorwo ũiguithanio ũgũkorwo ũgĩcario gatagatĩ-inĩ ka andũ acio erĩ rĩ ũngĩonekana atĩa andũ magereire njĩra ya watho tondũ hĩndĩ ciothe hihi tũngĩhũthĩra ciugo iria ciĩragwo cia gĩthũngũ truth, justice na reconciliation cikoragwo ciothe ciĩ gĩkabu gĩkĩ kĩmwe gĩkabu kĩmwe. Rĩu ũngĩenda reconciliation ũgauga truth na justice na reconciliation rĩu no rĩu maũndũ mau mothe rĩ marugagĩrwo nyũngũ ĩno ĩkoragwo ĩ cocktail. Ũma, yes, kĩhoto na ũiguithanio no nyina woke rĩu koguo atĩ nĩ kũrario mũno maiko ũhoro wa thayũ no nyina wa ũrĩa ũngĩ nĩ ũmaĩ nyina wa maũndũ mothe mau mothe rĩ kĩrĩa ingredient ya mbere ya gwĩkĩrwo gĩtoero-inĩ gĩkĩ gĩkĩrugwo rĩ nĩ ũma, truth. Atĩ twambe twĩrane ũhoro wa ma. Wahagĩra rĩu ũma riko rĩ wĩkĩre nyũngũ-inĩ rĩ ũcoke rĩu wongerera justice wongerere kĩhoto kĩu rĩ rĩu nĩ ũgũcoka rigia na thayũ finally rĩu harĩa gwĩkĩra cream kĩrĩa kĩrĩcoka kumĩra harĩa mũthia-inĩ nĩ reconciliation kana ũiguithanio tondũ rĩu maũndũ mau mothe nĩ mekũhota kũnyitana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo tũkĩraihia ũhoro ũcio mũno nĩ atĩ ũkwaga ũma na wage kĩhoto ũcoke uge wathiĩ gũcaria ũiguithanio ũngĩwona ũkuona ũiguithanio ũtangĩtũra kana ũtangĩikara na ũtangĩhota gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ tondũ hihi no ũrehire ũiguithanio ũgũkorwo wĩ fake ũgũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka na mũndũ ũmwe tondũ nĩ arona nĩ egũteithĩka kana nĩ ekũgunĩka na ũiguithanio ũcio. Koguo ingĩenda kwĩra eroreri itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hihi na hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩria mĩario tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũkwarĩrĩrio mũno nĩ bũrũri ũyũ harĩa kuma rĩu harĩa tũrĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa merĩtwo nĩ andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro na ũrĩa watho witũ na nĩho senator tũngĩgũtinia tondũ twenda kũnyitwo na mũgeni witũ wa mwega ta wa mũrũ maikũ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ haha twathigithanire maitho 2007 2008 truth, justice and reconciliation ya gũtuĩka nĩ cosmetic. Ndå nakĩo nĩ kĩũria tũkũigĩrĩra haha na nĩho tũroiga atĩ hihi ta kĩmũrĩ mũthuri ti Michael tũra advocate for a national dialogue tondũ kũroneka kwĩna anga maũndũ maingĩ mũno mokaga makarigari nĩ kũrigariga nĩ kũrigariga tũwĩragwo atĩ mũtwe ũyũ nĩ warigariga were cina mũtũ riga wega kũriga nĩ kũriga na kũrigariga atĩ hihi ta bũrũri ũtũthiaga maũndũ tũgeka ta ũrĩa kwahanĩkire 2007 kũrĩ handũ ũiguaga rĩmwe andũ makiugaga tũtiarekanirie Kwa gukorwo haha niho ningĩ tũroka kuga atĩ ningĩ andũ matirarĩkania. Rĩu noguo tũkĩaria ũhoro wa na kiugo kĩu wahũthĩra weta national dialogue. Maitũ wa kũrĩa Naivasha agĩũke. Mheshimiwa Jane Kĩhara rĩu agĩikare haha. Gũikara thĩ nĩguo kuga atĩrĩ, kiugo kĩu wagwĩta tondũ nĩ kiugo kĩnene mũno kĩu weta national dialogue. National dialogue kĩmũrĩ mũkĩmĩarĩrĩria kana mũkĩmĩadvocate ũguo waiga atĩ nĩyo mũra-advocate, mũkorwo mwĩ clear mũno atĩ mũraiga one nĩ national dialogue na participants andũ arĩa mũrenda gwĩta thĩinĩ wa national dialogue ĩno rĩ nĩa. Twarĩkia kuga atĩ okorwo nĩ political leaders, atongoria a gĩsiasa, atongoria a makanitha, atongoria ikundi iria mũgwĩta, o mũndũ andũ arĩa megũkorwo magĩũka metha-inĩ ya national dialogue, mũndũ agoka na moko make megũka ona ũhoro wa nusu mukate agaikara thĩ oka na moko make me matheru rĩ, hĩndĩ nĩ tũkũgĩa na national dialogue. No tũngĩkorwo tũreta national dialogue ya gũkwo nĩ mĩthige na mĩkora ya siasa na andũ angĩ mehithĩte mekĩrĩte njora na gũkũ thutha na muge haha atĩ nĩ national dialogue mwena gũtirĩ national dialogue ĩngĩonekana ũguo, na kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo na hihi angĩkorwo ndakĩaria mũno ũnjĩre nĩgetha mheshimiwa nake aige kiugo kĩmwe rĩ, no ndĩkie na kuga kaũndũ gaka tondũ kuma ira na iyo thutha wa hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru arĩkire gũtangathwo nĩ IEBC atĩ gĩthurano gĩkĩ twathiĩ nĩwe warĩkia kũhotana kũrĩ iria cionekana, andũ a mũng'ethanĩro nao makĩambĩrĩria mĩario ĩrĩa mambĩrĩirie mĩingĩ mũno mũthenya wa iyo, naguo andũ a National Council of Churches nao magĩcoka makĩongerera mũgambo wao makiuga hena bata wa gũthondeka iturwa ingĩ cia deputy prime minister na prime minister. Rĩu nĩguo gũtuthũkĩte rwario rũrũ rwa gũtuĩka atĩ nĩ agenda ĩragerio kwendwo bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ rĩu wambe wĩiguithanie. No ũrĩa niĩ ndĩroiga na ũrĩa ngoretwo ngĩra andũ ndĩ mũtongoria wa siasa, kĩwatho harĩa tũrĩ kĩwatho, ũngĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie rwa a constitutional journey rwa kwambĩrĩria gĩthurano kĩa mweri 8 tũgĩthiĩ na mbere twarĩkia gĩthurano gĩgĩũka gĩkĩgarũrwo nĩ Supreme Court, still rĩu no rũgendo constitutional tondũ maũndũ nginya marĩa igoti rĩigire na gwĩtia gĩthurano kĩngĩ no still rũgendo rwa constitutional. Twarĩkia hau tũroka gĩthurano gĩkĩ tũrekire na tũreka na tũragĩa na results ya gũtuĩka Uhuru nĩ ahota. Rũgendo rũrũ rũtangĩkorwo rwambĩte rũgathira na rũngĩthira na njĩra ĩno twambe tũkinyie hĩndĩ ya mũnene president nake gũcoya nĩ gũtuĩke rũgendo rwa gĩthurano nĩ rwathira rĩu tũcoke rĩu tũthiĩ step 2 ya kuga atĩ nĩ twambĩrĩrie rĩu mĩario mũrĩkĩtie a process ĩrĩa ya already yambĩrĩirie na ĩkarĩka tondũ nĩ rũgendo rwa kĩwatho. Tũtingĩoya shortcut tuge atĩ tũrĩa rũkomba gũtiga harĩa atĩ nĩgetha twambe rĩu ningĩ twambĩrĩrie kwaria tũkararie gatiba nĩ ũndũ wa mĩario tũngĩkĩaria atĩ na mwĩna makinya mũkinyũkĩtie ma kĩwatho mũgakinya gatagatĩ twambe tũrĩkie rũgamĩra hau ha watho tondũ he ciũria irerehe na twahota kwanjia nyingĩ gũciaria twambe tu na no tũrĩ ciũria ciũria icio. Mheshimiwa Jane Kĩhara, karibu sana na nĩ tũkĩũĩ ona gwaku Naivasha nĩ kwagĩte na nyitano hanini koguo na tũkĩaria maũndũ ma no tũrĩũka matũra ma kũrĩa gwaku Naivasha, lakini congratulations nĩ kũhotana na ningĩ twakĩonire mũinĩte ndaci mũno nginya na Faith Gĩtau twĩtagwo rĩrĩa kũrakaĩrĩrio no gwakinya gũkũngũĩrwo mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũrĩega mũno na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twarie maũndũ marĩa marario kana marĩa marakĩirwo bũrũri ũyũ. Na nyambe ndĩmũgeithie Waihura na Njenga harĩ mũthuri wĩtagwo Kĩanja wa kũrĩa Girigiri aigua ndĩroka gũkũ anjĩra njuke ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩre nĩ mũrutaga wĩra mwega. Kĩanja no akĩnjigua nĩndakinyia no ũgeithĩke mũno harĩa hothe ũrĩ Kĩanja kiugo ta kĩu kana igua gacanja kana kanja no thengiũ mũno. Etagwo Kĩanja nĩ mũthuri mũkũrũ ugaga anengerwo bũrũri ũyũ wahane tondũ nĩarona ta toremire na akandũma kũrĩ mũnene andũ aya reke tũnengerwo tũmere ũrĩa twekire. Anyhow autio tukiuma njuge atiriri ni miario ino irerwo ri ona mucimo ndinaigua uga no urendwo arie nao kwina miario no akwaria nao tondu otoguo kurerwo na ni ndaigua Mr. Kaguthi auga uguo uri nduri na thina ucio munene thina ni wa mundu umwe na ni mundu umwe uria wagiriire kuga ati kura ihuragwo ni andu na igatarwo imwe igiri ithatu na nikio tuthiaga githurano igikorwo itaina igana ri twahotwo ni wa matangi ri andu akwa riu ni tuthii kuri wa matangi tumu support tondu ni katia tondu ni atucinda riu ni njoke njarie na matangi ndikimwire mundu witu mundu wa nyumba tondu no tukiaine ri ukwenda tuikare atia no ndungira andu mareme ati tondu ndunatangathwo githurano kiu gigoka utangathwo utaikiirio kura ni andu kiu nikio kirigithagia tondu surely ni tumite handu haraihu muno na ni twekire campaign nene muno muno na tugithurwo andu aingi na tugithurithanio ni IEBC na turi obici na heshimiwa a mung'ethaniro na ithuĩ ithurano icio ciothe itiathũkire tiga kimwe no kio IEBC yathũkirie rĩu ũkarigwo ũgakiona andũ kwĩhithanĩra na ngwĩciria nĩguo gwatuĩka tondũ niĩ nyonaga ta petition ĩno ya mung'ethanĩro yathondeketwo na mbere ya tũthurane makauga makabanga tondũ nĩ moĩ kũrĩ bomu itagacainwo nĩ moĩ kũrĩ mũndũ ĩmerĩte tukana saini fomu ici nigetha tukauga ũguo nĩ moĩ transmission kũrĩ kũndũ ikahĩngĩrĩcana na ũguo no twaugĩte tũrĩ mbunge onaya no moigĩte atĩrĩ kũrĩa gũkũrema rĩ ĩthiĩ manyu gĩtiguo rĩu ndũngĩkĩtũra hau nĩ kuga atĩrĩrĩ kura nĩ ciaikio IEBC hau ĩkoragwo ho tondũ kũrĩ mũndũ ũgaikia kura na nĩkĩo yekĩrirwo hau niĩ ndathurirwo tondũ nĩ kũrĩ mũndũ waikirie kura sava yekiritwo hau ni mundu gaikia kura na ni gukoragwo returning officer na presiding officer everybody ari hau ni undu wa kura igaikio uguo mbere ya maundu mothe twambe twicirie uhoro wa kura icio tugicoka kuga ati no tekire kura ni ciaikirio ni ciaiganire tondu hau niho thina uri twakiona giathi ni giuke no na giuke uguo he kaundu PC Kaguthi anjirie nako auga undu wigie kwihithanira ni kuretio miario ni kurerwo andu ona riu kwi indo matarioyaga matari kwi kambuni kwi indo cia kambuni fulani matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na munene kuri tũrĩ o hau rĩ ira tũrandĩkĩrwo nĩ mũndũ kuma Bungoma aratwĩra kwĩna kĩndũ kĩretwo Bungoma People's Parliament bunge la Bungoma na aratwĩra mĩario ĩrĩa ĩrario hau na nĩ tũracoka tũkaigua atĩ andũ makĩrwo atĩ nĩ rĩu nĩ tũkũgĩa na People's Assembly twaga gũkorwo haha nĩho tũrehithanĩra ũma ũrĩa tũraria ũhoro waguo ũgakorwo ũhithĩtwo nĩ mũhithe haha nĩho twĩhithanĩire ũrute mũigua na mahira na ũrute thakame cararũkũ ũguo tondũ warĩ kuo na kĩga kwanja ihoha nĩ ruo mũno rĩtarutĩte kanyamũ kau ka white ndingĩhona he maũndũ maiga aya nĩ ateti ngoretwo ndĩ ndungata ya thirikari ihinda inene na nĩ ngoretwo ndĩ na ateti ihinda inene yakwa ya mbere kũndirwo nao nĩ ndĩ polling clerk 1969 74 ndarĩ deputy returning supervisor thĩinĩ wa Kakamega 79 ndarĩ gũkũ Nairobi rĩu kwa nĩ ngoretwo ndĩ nacio no ũrĩa rĩu kũronekana rĩ he mũndũ ũronekana ahotwo rĩ athiĩ atuĩke disloyal opposition handũ ha loyal opposition na nĩ twĩrĩtwo ũguo maita maingĩ nĩ ya mũtahi wa Ngunyi akauga kũrĩ mũndũ ũrenda kwĩbehave kwĩgĩa mĩtugo ya ĩtagwo Samson Athũkie nyũmba andũ othe makue na kĩ nayo na ũngĩrora kiugo dialogue inyuĩ tondũ ndaigua nĩ mũrenda kũingĩra ũguo mũtikaingĩra handũ hau nĩ mũgũthiĩ mũnyitithio ũru mũno kĩndũ gĩtagwo dialogue mwaririkana dialogue nĩ yathiaga kũndũ gwetagwo university nginya rĩmwe mũthuri ũmwe wa kuma Naivasha akiuga matikĩnengerwo dialogue ĩyo ĩyo marenda nĩyo marenda mwaririkana ĩni eciragia nĩ mũndũ kana mũhiki kana nĩ ũndũ marenda nĩ ũrĩa negenire nĩ ũrĩa university hanini handũ wa dialogue mũndũ mũnene okerie na mũnyinyi na ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũnene makĩria no mũnyinyi rĩ ũrĩa mũnene acinũrwo nĩ mũnyinyi rĩ no ũtigagwo na heno nĩ ũrĩa mũnene ũngĩkaigua dialogue tarora kana andũ acio nĩ maiganĩire nĩgetha makorwo nĩguo marenda arenda kũnyihanyihia ũyũ ngapu ĩyo nĩyo arenda kũnyihanyihia twauma haha gĩthurano gĩa 2013 rĩ nĩ gwathio nja rĩrĩa warĩ nja rĩ baba rĩ gwekĩkire nĩ mathondeka ũndũ na kaingĩ magĩkua no dialogue no peace waririkana nyamũ icio nĩwaciririkana nĩkĩ kĩratũma tũriganĩrwo atĩ kiugo dialogue nĩ njĩra ya kũingĩria thĩna nĩ ũndũ wa gũcindanĩra ũrĩa ũnene ũhana kũnyihanyihia arĩa angĩ nĩkĩ gĩatũma twambĩrĩrie rĩu ũguo handũ ha kũrehe kĩrĩa reconciliation ta ĩrĩa speech ya mũnene ĩrarĩ tondũ ndarora Wafula Chebukati ararĩ na reconciliation akauga nĩ ndarĩ na thĩna ngiuga ndĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ngĩheo ndĩrathondeka gĩthurano kĩega na gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩega nĩtiguo araugire na aracoka aroka wega na arauga maũndũ mamwe marĩa maramũgia na ũcoke ũngĩikia maitho rĩ tondũ kĩrĩa kĩrathũka mũno nĩ andũ aitũ kwaga kũrora history ĩno nĩ IEBC ĩno ĩyo ĩrarĩho nĩ wamenya ũraingatirwo na hinya nginya parliament mũkiuga rĩu rĩ onakorwo matihĩtĩtie rĩ nĩgetha kũgĩe na thayũ ke tũmarĩhe makĩinũke ĩyo ĩngĩ yarĩho mbere mbere rĩ nĩ wamenya aingatirwo ũguo unconstitutionally ĩyo nĩ kĩboko kwanja ithe tiguo gũthiĩte ũguo ũngĩrora ithiĩte na kũu thutha rĩ nĩkĩĩ kĩragiria tuge atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ handũ haha na kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ haha ũguo rĩ nĩ mũndũ ũrauma katiba ũrĩa ĩrĩ akenda gũthondeka extra constitutional means nĩ mũndũ ka gũtinda tũkiuga nĩkĩĩ yambagĩrĩria mũndũ ũmwe akarehe andũ ta rĩu rĩ nĩngũgũtũmĩire ndathoma document ya kanyamũ karauga atĩrĩrĩ nĩ kũragĩa na maũndũ mataronekana a preparation for insurgency ũkona anake makambia gũteithĩrĩrio ũkaigua ciugo iretwo police brutality nĩmaiguĩte icio ũkaigua handũ horeragwo excessive force na nĩ akoragwo na tondũ nĩ force is a force yagĩrĩirwo kuoya force ũgathiĩ ũkona kũrĩ koguo ũrauga ĩkauma kwĩ excessive force ĩkaingĩra police brutality ĩrarehe police brutality na ũngĩmĩrora wega rĩ he kĩndũ kĩhithanĩirio cubic kĩihũ na rĩu niĩ ndĩ mũndũ tondũ nĩ ngirutĩte wĩra na andũ acio a security nene mũno rĩ ũkona mũthigari kwĩ ndagũtũmĩire mbica ya mũthigari aringĩtwo na ihiga haha ũguo akagwa ũkona thakame ĩraitĩkire rĩu mũthigari ũrĩa ũngĩ nowe wathengirie kĩ akĩoya mũcinga kuma kũrĩ we nĩgetha mambe meke atĩa mathi makagiria arĩa matigakĩmũgikie mahiga mangĩ haha ũguo mũthigari ũyũ ena G3 korwo nĩ oire mũcinga ũyũ arĩa nĩo maramũhũra rĩ angĩamĩtire in law mũcikiria sling na ihiga is a weapon kĩgũtha kĩgũtha nĩ weapon na yakĩũragire Goliathũ na rĩrĩ andũ a ndĩ Goliathũ na ngone andũ a ndĩ Goliathũ rĩ na anake acio magacoka magateithĩrĩrio police brutality police nĩguo ndakwĩra haha ũguo open na no ũthomere andũ ũrorete television-inĩ ũguo ũmathomere twathomithagia atĩrĩrĩ na ndicenjetie na mũticenjetie watho ũcio parliament mũcinga wanengerwo gĩturino ya mbere tatirino 41 years ago nĩguo wa mbere nĩ ũkũ protect we mwenyewe we ũkuĩte Wa kerĩ nĩgetha ũhote ku protect kũgitĩra maisha ma mũndũ na indo. Ũthiĩ haha handũ hetagwo Kawangware wone hararĩ na thigari iria irarĩ escort ya minister. Minister nĩambia kũhũrwo na mahiga no tondũ nĩ ũndũ wa reform ĩrĩa ĩkĩkĩte bũrũri ũyũ ya police reform, national reform, 15 years reform ĩrakinyire handũ yatuĩka so successful reform ĩyo 15 years bũrũri ũyũ witũ ĩrekĩrwo rĩu we are now on a stage called transformation nĩgetha ĩrambĩcwo ĩroka police brutality. Police brutality atĩ ona kana karĩa kararathirwo haha Mathare nyina akĩũrio kĩũria kana gaka karathirwo atĩa augire karĩ demonstration-inĩ. No igua rĩu atĩ gũthirwo handũ harĩa twathomithirio tũrĩ anake senator twathomithirio tũrĩ anake atĩ never rat a snake ndũkaingĩrĩre nyoka ũtarĩ na indo cia kũmĩũraga namba 2 ndũkanaikie ihiga mwatũ-inĩ wa gatatũ ndũkanaikie ihiga kwĩ borithi. Ũmũthĩ kaunti inya thĩinĩ wa Kenya nĩ iraikia mahiga kwĩ borithi na parts cia Nairobi is the beginning of insurgency. Na twarega kũmĩrũgamia mwĩre anake anyu arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na andũ anyu arĩa matikae kũndĩa tondũ gũthiĩ Nyandarua borithi makorwo me harĩa ũguo monekane nĩ maumĩra gũtirĩ anake aitũ mangĩteng'era kũmang'ang'ana nao. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Isiolo ndũngĩmona magĩka ũguo kana ũthiĩ Turkana no kaunti inya na parts cia Nairobi nĩ ireka ũguo. Tũrahithĩra ũ is the beginning of insurgency. Insurgency na uprising nĩ kĩ? Nĩ rĩrĩ nĩ ũkarehe andũ aya me andũ ethĩ ndĩrenda ũringithanie na Arab nĩ ndigũthiĩ na kũu na ihenya mũno nĩ kũrekereria anake matige kuona watho matige kuona crown tarĩ hinya wa thirikari nĩ kũmakĩgia mage kuona nĩwone Maji Maji rebellion mũthigari wĩna mũcinga ũkamũtua atĩ ĩrĩa nĩ Maji Maji rebellion ndĩngĩkũraga. Mũthigari nĩ ũkũmathomera haha erĩtwo angĩgakorwo threatened mũndũ ũcio ũragũ-threaten wone ndanakũraga we nĩwe wamba kũmũraga ũgĩke gwĩ-threaten ikĩrĩ hana nĩ ngũtũmire na aya maticenjetie watho na ngorwo nĩ mũkwenda gũcenjia watho mũcenjie watho nĩgetha rĩrĩ tarĩu tũcoke haha tondũ he maũndũ merĩ Moi atwĩrĩte atĩrĩrĩ mũ tondũ ndarĩ wabici yake ihinda inene mũno gũkũ Harambee House agĩtwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe 86 ũngĩkona mũndũ mũnene mũteti gĩtonga kĩmeretie hĩa mũno gĩtirathikĩrĩrio gĩtirana watho rora kana hena andũ angĩ a thirikari maragĩ-support na nĩ ũkũmona haha ndĩrona ta harĩ andũ a thirikari marasupport harĩ nĩgetha minister ahũrwo na mahiga-rĩ kũndũ kũu nĩ kũrĩ police station ĩregaga kũhũrwo nĩkĩ nĩ kũrĩ thithi ĩregaga kũhũrwo nĩkĩ marĩ na ũrata no rĩrĩ nĩgetha minister ahũrwo rĩ na tũcoke tũigue ũrĩa tugaga ũngĩgathiĩ handũ ĩyo nĩ administration itũ ũthiĩ handũ wone andũ nĩ makiria rĩu nĩ mathiĩ igũrũ mũno mũno harĩ kuna watho no mũhaka ũrehe andũ mekuna watho o hanini nĩgetha macoke thĩ maiganane na andũ arĩa angĩ. Ngũhe ngerekano ndĩ Nyatike hĩndĩ ĩmwe rĩ Gĩthumo rĩ KANU rĩ ĩkĩhotana na gaturwa kamwe kwa mũndũ wetagwo Chola Ogulu tikana mwarutire wĩra nake warĩ na beti nyamũ ya kĩrĩa ya cyber yake magĩthiĩ magĩcina kĩrĩa gacigo kĩrĩa tũcagi tuothe tũrĩa twathurĩte KANU magĩthiĩ magĩkĩra Tanzania RC Regional Commissioner my counterpart thĩinĩ wa Tanzania akĩnjĩra andũ aku me gũkũ ngĩmwĩra nĩ magoka rũciũ ngiuma Gĩthumo makĩnengera cio magĩũka gũkũ andũ acio ndamerire kiugo kĩmwe thiĩ mũcoke kwanyu nĩ tũgwaka nĩ tũkũhe maĩ no inyuĩ arũme arĩa mũracinire kũu mwaigua rĩngĩ mũgĩka ũguo gũtirĩ mũndũ ũkaraga kwamũka nĩ kiugo kĩritũ mũno na ngĩinũka gĩthiĩ Gĩthumo nĩ kwagĩire thĩna ũngĩ tikire na Jesu harichota hakuwa no. Karia marĩitĩirie ta haha ũguo Rũgamĩra hau tu, rũgamĩra hau kici na ndĩrona ngwĩciria nĩwagĩrĩirwo nĩ ũcokio. Ndararakara biũ. Njugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩngĩ nĩ tũiguaga atĩ anga advisor to the president wa security, anga advisor to rĩu athuri ta aya manakorwo ho rĩ, he ciũria nyingĩ senator twĩyũragia, na kĩa mbere ndĩrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, gũkerwo andũ nĩ megũkĩra na nĩ mekũ boycott product fulani, gũkerwo kwĩna resistant movement, atĩ kiugo kwanja resistant na movement nĩ ciugo igĩrĩ ũciĩkĩrĩte handũ hamwe, thigari ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciũkĩrĩte ira Mũno ira thĩinĩ wa security. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na People's Assembly. Ngũcokia thutha hanini, thĩinĩ wa kũrĩa gũtavotirwo rĩ, barabara ikĩhingwo, igacinĩrĩrwo kona kwacinĩrĩrwo ũguo, no inyuĩ rĩ mwĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, mũikarĩte ũũ mwe nĩ mwaigua, ĩ nĩ muona, ĩ nĩ muona ũrĩa macinĩrĩire barai. Akoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mwĩkaga one kwamba kwarĩria anake? Nĩ waigua ũrĩa auga atĩ mũndũ wothe wĩtĩtwo Mũgĩkũyũ wona maũndũ mau makĩhanĩka, ndũkambe gũkĩra gwĩka ũguo, ndũkaigue kwĩna movement nayo wanjie yaku. Ndiũĩ nĩ makinya marĩkũ mũroya, tondũ no tũrĩũka kũrĩ we ũtwĩrethere na kuma mwena waku wa tondũ wanaruona nĩ makinya marĩkũ. Tareke tũnyitithanie kĩũria kĩu woria na ũrĩa PC na nyambe njĩre eroreri aitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, which is a fact that ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ yothe historically, and ndaria ũhoro wa current history, ndigwĩciria hena bũrũri ũngĩ wĩna constitution more younger gũkĩra ya Kenya. I think we have still the youngest constitution. Na point ĩrĩa tũrĩ rĩu right now nĩ point ĩrĩa andũ makoragwo me njatũka-inĩ ya barabara, tũcagũre nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũhũthĩra, kana tũgũthiĩ njĩra ya kũregana na watho kana tũgũthiĩ na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho. Tondũ rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici nĩ watho witũ, nĩ our constitutionalism, our constitutional democracy and adherence kũrĩ democracy nĩyo yet test, nĩyo ĩragerio. Na ũngĩrora nguma twarehe katiba ĩno njerũ yekĩrwo, kwĩ maũndũ maingĩ mũno twambĩte tũgetĩkĩria mekĩke, na mau nĩmo mambĩte magathararia na magathũkia maũndũ maingĩ mũno. Reke nyambe ngwĩre wa mbere nĩ ũndũ twarĩrĩirie haha, na nĩ waigua PC oiga na mheshimiwa nĩ agwĩta kaũndũ kau. Hĩndĩ ĩno andũ aya a mwena wa mũng'ethanĩro wa NASA nĩgetha mone advantage kana merehere advantage ya kũhota gĩthurano mwena wao, maagitate IEBC maita merĩ ĩikio nja unconstitutionally, na maagitate o ithuĩ enyewe hĩndĩ ĩyo tũgĩtĩkĩra atĩ no ũthiĩ ũhũthĩre gacĩra kangĩ ũregane na constitution, na ũcoke warĩkia kũgĩa na kĩrĩa ũrenda ũcoke ningĩ main road-inĩ ya constitution, na nĩ wambire wagera kawaru na wahingia maũndũ marĩa ũkwendaga, na wauna watho na wacoka handũ wambe ũtĩrie gatĩ na ndũnarĩrio. Rĩu ngwĩra maũndũ merĩ. PC twathomire cukuru ĩmwe nake, no athomete mbere yakwa, ngwĩciria PC wathomete Nyandarua High School. Athomire mbere yakwa, no nĩ njũĩ nĩ old boy kũrĩa ndĩ old boy. Ndiũ gĩthiĩ kũu kwarĩ headmaster ũrĩkũ, no niĩ ngĩthiĩ kũu kwarĩ headmaster wetagwo Mũgũiĩ. Tũgĩcoka tũgĩikaranga gũgĩũka headmaster ũngĩ wetagwo Were. Hĩndĩ ya headmaster ũrĩa wetagwo Were, twĩ mwana kũu andũ moimaga break ĩtarĩ nginyu, mũkorũra tũkarũgĩra harĩa rũgĩrĩrĩ rũrĩa andũ mathiaga rũriĩ, tũgathiĩ rũriĩ tũkarĩa jũ breaker tũgacoka, you know, hwaĩ-inĩ ũkona andũ merũ mathiĩ prep gũti. No hĩndĩ ĩrĩa Mũgũiĩ arĩ kũu, reke ngwĩre, kũngĩĩrirwo atĩ Mũgũiĩ e nyũmba, ti atĩ e wabici, e nyũmba gwake mũciĩ, quarters, atĩ ndathiĩte mũciĩ, ndarĩ gĩcagi na kũrĩa kwao mũciarĩ wa Nyĩrĩ, kĩrathi kũnegena na noguo nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kĩrathi, tondũ ndĩrakwĩra Mũgũiĩ harĩa mũrĩcemania nake angĩkorwo ndĩrĩ kĩrathi hĩndĩ ĩyo egũgũikia ritho ũguo na ndegũkwarĩria. Rũciũ rũcinĩ hĩndĩ ya parade nĩwe ũka haha harĩa mbere ya andũ Ũgũtamũrwo iboko ũkomete harĩa harĩ flag we nakamenya harĩa flag post yarĩ ũkahũrĩrwo iboko hau ũkageria na gũkinyĩte haha ũguo kĩrĩa hĩndĩ ĩyo rĩu mwakinyagio order order ũrĩa yahianaga na ndiga atĩrĩrĩ even in Morrison history ũririkane legacy and God rest his soul in peace ya the late minister Michuki na hũrithanie mũhiano wa hĩndĩ ĩrĩa Michuki oigire akiuga atĩ andũ a matatũ tondũ nĩ makoretwo mareganĩte na watho wa traffic ihinda inene mũno makĩria na gwatuĩkaga atĩ ũngĩhutia mũndũ wa matatũ kana ũhutie matatũ mwena ũmwe bũrũri wothe nĩ wagagaya tondũ andũ othe matigũthiĩ wĩra ikonomi nĩ yathũka gũtigũthiĩ atĩa mũndũ ũgwĩtwo Michuki akiuga angĩkorwo nĩ igũrũ rĩgũikũrũka thĩ let it come down kariũke andũ makĩrwo megũthiĩ andũ makĩrwo thiĩi magũrũ andũ makĩnyita barabara mageragera marorete Ruaraka tukimita walking nation mukimita walking nation ndagĩka ya mũthia Michuki arĩ form wathi andũ arĩa marĩ the most disciplined drivers nĩ andũ a matatũ matatũ ikĩhakwo rangi wa yellow igĩka atĩ andũ magĩkĩra uniform magĩka na baji and got them back to the law na tukĩirwo tũrĩ Order. Reke ngwĩre harĩa rĩu tũrĩ where we are as a country nĩkĩo ũguo ndamba ndamwĩra ona tũkĩaria maũndũ maya mũrauga mũkiuga atĩ ũhoro atĩ wa national dialogue anga the first harĩa tũrĩ right now twĩ harĩa hetagwo decision point atĩ no nginyagia tũtue itua na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ a mbere kwanza kũnyita mũnene mbaru tukiuga process ĩrĩa ĩho right now ĩrĩa we mwenyewe etĩkĩrĩte kũrũmĩrĩra ya kĩwatho na nĩ ũkũririkana hĩndĩ araragia Bomas nĩ gũigire igoti rĩatuire ahotete gĩthurano already atĩ nĩ magarũra gĩthurano kĩu akiuga nĩ etĩkĩra tondũ kwĩna watho tũgĩcokera gĩthurano araiga nĩ ekũrũmanĩrĩra na gĩthurano kĩu in fact arĩkĩtie kũrũ nĩ ahota gĩa kerĩ aroiga egweterera thikũ icio ciĩho nĩgetha kũigwo gũgũthiĩ atĩa now and then tuthiĩte na njĩra ũcoke ũtuĩke he mũndũ ũngĩ ũrathaka tũmĩthako tũngĩ na tũmĩario tũngĩ twĩ harĩa kando tu gwagweta mũndũ ũgwĩtwo Njenga atĩ twa national twa assemblies cia andũ na resistance na kĩ atĩ nĩgetha rĩu agerie kũ divert maũndũ na andũ mehere watho-inĩ twanjie kwaria ũhoro wake nĩkĩo ugire ndaiga family decision point ĩrĩa tũrĩ itua rĩrĩa tũguo nĩ gũkorwo tũgĩtua rĩa mbere nĩ gũtirĩ mĩario ĩngĩ kana maũndũ mangĩ magĩrĩire gũkorwo me on focus harĩ mũndũ wothe ũramenya ũrĩa araiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga kwamba kũhingia na kũrĩkia the constitutional process ya kũhakikisha atĩ wĩra wa gĩthurano na kĩ na kũhĩtithia president nĩ warĩka tondũ gĩthurano nĩ kĩrekirwo twarĩkia gwĩka ũguo then tũthiĩ step 2 angĩkorwo nĩ kũrĩ dialogue mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na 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 Njenga structure cia watho na thirikari cikoragwo ci alawĩte dialogue national through institutions angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩario nationally yaragio thĩinĩ wa bunge nĩkĩo niĩ hetwo wĩra na ngahuthurwo nĩ andũ a Kiambu ndĩ wa gũthiĩ thĩinĩ wa senate kwaria my work is to talk na nĩkĩo mũndũ ũngĩ arutĩtwo thĩinĩ wa Siaya na ũngĩ akarutwo kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũke tũgĩe na national dialogue tũrĩ andũ othe from every part of the country thĩinĩ wa bunge in a structured way angĩkorwo nĩ aria arĩa mararĩria kanitha andũ atongoria kanitha mathi marĩrie kanitha-inĩ angĩ marĩrie gũkũ ĩyo nĩyo dialogue ĩrĩa ĩrĩa institutionalized ĩrĩa recognized angĩkorwo nĩ mũkwenda ĩngĩ ya kĩharo ĩyo ĩkoretwo ĩgĩkoragwo provided for in the constitution through a referendum tũgĩe na referendum then but gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ warũga stage ĩno warũga stage ĩno warũga stage ĩno atĩ ũcoke thiĩ harĩa kando lastly angĩkorwo nĩ gũgũkorwo kwĩna mũndũ ũroiga atĩ nĩ arenda gũthiĩ na mbere na mĩario ya kuga atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna tũ assembly twĩna kũrĩa nja which are illegal according to katiba itũ tondũ nĩ tũĩ institutions iria recognized kana oige atĩ nĩ egũkorwo akĩambĩrĩria any grouping icio ciretwo National Resistance Movement atĩ mũtigeke ũũ na mũthiĩ harĩa mũcine gĩkĩ na kĩndũ gĩkĩ mũtigeke ũũ na mũtigeke ũũ maũndũ marĩa me outside the law ũguo waigua PC oiga anja nĩ very simple apply the law mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũrĩa waiga atĩ ĩka ũũ ũcio nĩwe that is the culprit na ndũgatinde ũkĩũria etagwo wa Matangi kana etagwo Raila kana etagwo ũũ that is the culprit bring him to face the law face the law ona athiĩ arũgamio harĩa ũguo na you know ũndũ ũmwe the most sad thing kuma hĩndĩ ĩrĩa PC moimire administration-inĩ ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩanyitire bũrũri ũyũ atĩ kũngĩtuĩka atĩ He mundu ati wina kiuga na kina na reputation na kihati hao matangi ati angirugama haria thiini wa dock agicirithio ni watho wa bururi wake ati ni undu utangiimagineka. Guku gutiri mundu utangirugama thiini wa mbao athie acokie ciuria according to kuona watho kana kurumirira watho, including Raila Odinga. Angikorwo no athie na mbere na kuga maundu mau na uhure mbica na history yothe. Andu metagwo Agostino Pinochet ma president, mundu wetagwo Slobodan Milosevic ma president all over the world. Mundu ucio anyitaga agathie agatwarwo e president akarugamio mbaũ-inĩ nĩ ũndũ wa kuna watho. Arwara thibitari igoti rigathambira thibitari. Either no urumirire watho na wauna umenye hena consequences. Rĩu problem witu mundu gwitwo Njenga na njamba ya wĩra kĩndĩ kĩmwĩre. Our problem is only one. Tũracaria solutions cia maũndũ marĩa provided for thĩinĩ wa watho, tukacaria solution icio nja ya watho nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Guoya. Guoya. Kũhitha ma. Kũhitha. Na kwĩhithanĩra. Guoya tu atĩ wa kũdeal na maũndũ. You know, mawakiri moigaga atĩrĩrĩ, mecĩinĩ moigaga mawakiri magĩthiĩ igoti-inĩ na majaji ũmwe agĩtua itua rĩmwe Mombasa nĩguo oigire. Oigire, I will apply justice and I will apply the law. If heaven will come down, let it come down. Yeah. Yeah. Tondũ andũ warĩkia ũkũrĩkia kũbundithia andũ atĩ we tofauti ĩrĩa ĩrarehirwo nĩ Matiang'i thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, nĩ ĩrĩa ĩratwaraga kuo ũhoro wa kũiywo kwa igerio rĩ. Tofauti ũrĩa andũ marekaga tene ũkaigua atĩ kĩgerio nĩ kĩiyirwo kũrĩa ciana gũkũ rĩu hĩndĩ no menya igerio cirarĩ commercial, it was a commercial business. Wenda mwana waku ahĩtũke right now bũrũri wothe rĩu ũraexcuse oh my hallelujah. Atĩ rĩu no ũtware mwana waku cukuru werwo mwana ena ĩ ũkaiga atĩ ena ĩ nĩ magic ĩrĩkũ nĩ kĩama kĩrĩkũ Matiang'i araringire. Apply the law. Arathire arera andũ, you know what, arimũ kana wĩ mwarimũ waku kana wĩ waku kana wĩikarĩre gĩtĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa kũrĩa examinations council, watho ũroiga gĩthurano kĩgerio gĩkagwo no mwana twara igoti-inĩ aya maiya na mũciari peleka kotini, ongorwo nĩ ma headmaster peleka kotini. Arĩa mare aragarũra ũhoro wothe by kwaga guoya na ku apply the law. Rĩu mwenda tũgĩe na solution ya ũhoro ũyũ wothe twĩnao. Na hiyo ũragweta nĩgetha yũke rĩ, arekire one strategic point. Yes. Atĩ cabi cia result cia papers irakorwo cina andũ erĩ, mũnene wa gĩthomo na DD. No amenya rĩu hatirĩ hĩndĩ kĩngiuma atĩ kũrĩa kĩngĩgurwo tondũ me hau erĩ na marahingũra mathaa marĩa magĩrĩire. Hwainĩ DD ndarĩ na wĩra ũngĩ ekĩte, agakorwo hau acietereire ona ciana ciaingĩra akahinga na mũndũ wa gĩthomo. No ririkane rĩrĩ bwana PC, no ririkane jaza kwĩkwo, no ririkane rĩrĩ tondũ nĩ wega tũkũtũyũrie kĩũria kĩmwe kĩa moimĩrĩra kana consequences cia gwĩka ũguo. How do you deal with the consequences? Tondũ icio nĩ ciũria nyingĩ mũno cigũkorwo cikĩkorwo cikĩũrio nĩ andũ. Mũraiga atĩ mũraiga tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno atĩ apply the law ũtware mũndũ ta ũcio igoti-inĩ atĩ okorwo nĩ ta Raila. Andũ ma reke ndĩkĩmwĩre ũhoro wa consequences. Ta wĩyũrie nĩ macukuru maigana macinwo andũ makeria kuonania atĩ Matiang'i ti mũndũ mwega na ndamenya ũrĩa areka. Nĩ macukuru maigana macinwo. Macinwo nĩ macinagwo. Akĩrũgama na bũrũri wothe ũkĩrũgama famu. Ndagĩka ya mũthia ona macina macukuru macinaga macukuru 10 o ũtukũ o ũtukũ matingĩcina macukuru forever. No rĩu right now harĩa bũrũri ũrĩ for the next 100 years andũ maikara harĩa ũrĩ ũrĩkoragwo wĩna igerio credible. Igerio cirĩkagwo ũkaigua mwana nĩ ahĩtũka na ũkamenya twacoka harĩa twarĩ tondũ itua nĩ rĩratuirwo decisiveness gũtua itua tu. So what we need to do, reke ndĩkĩmwĩre wacogo na ndagĩka ĩmwe twambe gũtua itua gũtuĩka decisive o ũguo tu tuge ĩno nĩyo njĩra ya bũrũri gũthiĩ, tũrũmĩrĩre watho, twĩtĩkanie na watho. Angĩkorwo nĩ igũrũ rĩgũikũrũka rĩikũrũke, nĩtũkore haha arĩa megũthiĩ narĩo mathiĩ narĩo, arĩa megũtigara makorwo makĩrũmĩrĩra watho bũrũri ũyũ wagĩre. Nĩtũiguĩte tũkaigua kanitha nĩ wokĩra nĩ waria kanitha naguo mwena ũrĩa ũngĩ ũgokĩra ũkakararia tũrĩ o hau rĩ ũkaigua andũ a kuma mwena ũyũ rĩ na andũ a kuma nyingĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ mĩario ĩrĩa ĩrario hatirĩ mũndũ ũrahota gũcokanĩrĩria ti kanitha ti ateti Wanjikũ atigĩtwo harĩa eroreire orĩtie atĩrĩrĩ Andũ arĩa nĩa tondũ arĩa tio niĩ ngoragwo ngĩũkĩra rũcinĩ maragĩte nyina gũthiĩ gũikĩria kura. Hakĩrĩ bata wa dialogue kweli? Gwĩciria niĩ nĩ ngũrĩtie tondũ ndiũĩ dialogue ĩno yario no ĩno ĩrerwo nĩ makĩheo tondũ rĩrĩ oguo mheshimiwa auga rĩ kwĩ watho na ngwĩciria nĩguo tũrũmĩrĩire na tũgakĩrũmĩrĩra mũno including our president akarũmĩrĩra watho mũno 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 arũmĩrĩra watho mũno rĩ arũmĩrĩire gatiba nĩwe mambĩte gũkararia gatiba initially Raila agĩũka agĩtongoria gatiba kau akiuga nĩ kega na hau harerwo ti hega 20% nĩ tũgũthondeka kanitha nĩ yaria too late ona korwo no yaria tondũ hĩndĩ ĩrĩa maregete gatiba gaka rĩ karĩka kũhĩtũka rĩ hau nĩho mangĩambĩrĩirie process ya kuga ĩ harĩa twaugĩte rĩ harĩ ha tũkĩambĩrĩria no rĩu haha rĩ nĩ ta mũndũ wamũtũma wĩra moke mumucaririe gĩtĩ kana mumucaririe wĩra. It is an afterthought na angĩkorwo nĩ marauga ũguo no ngĩ o ũrĩ kanitha akauga ithuĩ tũtiroigĩte rĩ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ njama ya andũ marecarĩrio o nĩ kanitha kana ĩ kaũndũ arĩa andũ ndaigua akwanyu makanitha Nyandarua mauga ithuĩ tũtirorĩtio na tũtirarũgamĩte tondũ ithuĩ twarũmĩrĩire gatiba. Reke ngwĩre Njenga na Ndiritu gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ ta siasa ya ũregani tondũ ndĩrĩ responsibility ndĩrĩ handabu mũndũ okagĩra akauga ũrĩa akwenda kuga ũkaroka ũkauga Uhuru akauga ona nĩwe president ũgokĩra ũkauga ona ndarauga ũndũ ona nĩwe ũ ona nĩkĩ tondũ nĩ gwĩcarĩria arecarĩria. Nĩ ndũire njiguaga Orengo akiuga constitution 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 no rĩrĩa marahũrirwo Njenga rĩ rĩu ndarauga ũguo rĩu ndarauga constitution rĩu arauga maũndũ outside the constitution tondũ ũguo waigia PC atwĩra nĩ kwĩhithanĩra akorwo nĩ watho nĩ watho nĩ wauga atĩ nĩ kũrahahagĩrĩrio barabara na tũtindagwo ũndũ reke ngwĩre ona tũtingĩronire gũkĩhĩhĩrĩrio andũ hamwe tondũ ithuĩ tũrarĩ gũcaria kura na rita rĩrĩ tũrahicaririe ta gwitũ nĩ kuongerera tũrongereire iria twaheire president kĩo mũronire ngĩina ndaci Bomas nĩwe ndaiguire ithuĩ rĩu arĩa ithuĩ tũgĩcaria kura nao mena maũndũ mangĩ mao no wĩra rĩ ũrĩa ũrutagwo ta mwene niĩ ndĩrenda kwĩra president wega ũcio kũhora kũu rĩ nĩguo warĩire kĩrĩa rĩu eke ũguo ĩ ona mũtigacoke gũtwĩta gũkũ tondũ nĩ tũrona andũ nĩ marona ta kwĩna thĩna ithuĩ tũtige gũka gũkũ Uhuru arute wĩra na nĩ ndĩrakena ira ararĩ cukuru ũiga tũhinge kĩmũrĩ rĩu atĩrĩrĩ kĩmũrĩ tondũ tuoka kwaria rĩ rĩu twaragie maũndũ mangĩ twarie ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa tũgwaka no tũtikarie ta kũndũ kwĩna thĩna gũtirĩ na thĩna reke ngwĩre ũrĩa gwitũ ndĩraiguire anake makĩaria o ngĩhĩtũka o ũguo marauga ithuĩ twetereire Uhuru ehĩte makongera witũ Uhuru witũ ehĩta NRM ĩyo marauga rĩ ona ti thirikari ĩkũmĩhũra nĩ ithuĩ ũkaigua cio nĩ ũndũ bita mũthiĩte gĩthurano maita merĩ mũkara mũgĩikia kura ikaga gũtarwo mũkerwo mũcokere rĩngĩ mũgacokera mũgacoka mũkaigua mũndũ ũrauga gĩthurano gũtirĩ na ndekire gĩthurano Ndiritu angĩkorwo nĩ wauga ndũgũthiĩ mũgũnda rĩ ona kũngĩrĩo nĩ huko na kĩ na kĩ tũtigane na huko irĩ matiagĩrĩire nĩ kwaria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ at all because they are not in it matiarĩ gĩthurano-inĩ ithuĩ tũtira recognize gĩthurano kĩrĩkũ ithuĩ tũtwarithie bũrũri rĩu Uhuru ndanyite kĩbara atwarithie bũrũri mũke hangĩ twaragie maũndũ mangĩ because it is bad manners gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Raila arĩ nakĩo no bad manners ithuĩ nĩkuo tũrauga thayũ na tũrauga thayũ tondũ twanakunyana no tũtirauga thayũ tondũ kũrĩ mũndũ ũracogothana niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ we mũnjaruo wokire Naivasha gwaku kwĩna ndũrĩrĩ cigana ciothe cia Kenya kwĩna ciothe ndakwĩra ciothe 43 Naivasha ĩrĩa ĩrokire thutha ya mũhĩndĩ we are all there ngamera we wokire gwĩcarĩria gũkũ gwa na gwaku kwĩna thayũ gwaku kwĩna thĩna no ningĩ ũmenye ma Ngai nĩ mũira Raila ndakũĩ ona ndoĩ nĩ gũkũ we ũkomborete nyũmba ya Kamau Kamau nĩ arenda kũrĩha rũni ona Uhuru rĩ ndoĩ Kamau arĩ na rũni inyuĩ mũikare gũkũ ta andũ a gũkũ mwarie gĩgũkũ noguo nĩguo tũramera noguo nĩguo tũrauga na nĩguo tũtũire tũhunjagia No makĩiguaga kaguoya nĩ ũndũ wa harĩa itũ ta rĩmwe tũgĩikia rĩ ũkamakora nĩ mathiĩ tũgakiuga no wega inyuĩ mbai mũgĩthiĩ nĩũthiĩ mũgakorwo atũrwo mũtaratara-inĩ wa watho. Ĩ ndũĩ mũndũ anakĩrũmwo nĩ nyoka ona akamũka agakĩrũga nĩ ũndũ wa harĩa ha 207 rĩ rĩmwe nĩ metharaga magathiĩ na tũtikoragwo na thĩna ona moka no ithuĩ makoraga no ndũngĩtuĩka atĩ ini discipline ya mũndũ ũmwe we hĩrĩa kũrekirwo gĩthurano America rĩ na ndakĩiguaga ũkiuga ũrĩa wa Trump na no wega ti kuga nĩ mũrata wakwa ona nĩ atũmanĩire gatai kũrakinya handũ kũrerwo atĩrĩrĩ kura cia Clinton rĩ angona nĩcio nyingĩ 1 2 3 na andũ maraumĩra popular vote na maroya ihengere marauga not my president. No gũtirĩ mũndũ ũrahutia kĩndũ kĩa mũndũ no gũthiĩ marathiĩ magathiĩ kwĩna hĩndĩ atumia mirioni ĩmwe maumĩrĩte bara makauga magathiĩ ũhoro ũcio no nginya ũkinye mũico tondũ rĩrĩ Trump nĩ oire obici na akĩhĩta rĩu akarutwo constitutionally nĩ maũndũ mangĩ marĩa magoka no ĩno rĩ ĩno ti demonstration tondũ nĩ negene na mbu na gũikia igũtha na kũhũra andũ na kĩ na kĩ rĩu nĩ kwagithia bũrũri thayũ. Peaceful demonstration ira ĩragwo nĩ gatiba rĩ iyo tuonaga ngũĩ na kũharania ũguo kĩngwĩre kũrĩ kĩũndũ kĩmwe mũndũ onaga agaita maitho ta mũthigari ũcio peace auga aringirwo kaĩ bũrũri watuĩkire kĩ yani ĩyo wauga disadabre ndĩ handũ hau wagweta no haingĩrĩrwo gũkĩra ũguo tũteke tũkũ Maiko ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ kaguthi tawe nĩ matũraga ũcio nĩ ũndũ wa mbere he kĩũria tũranagia na Maiko atĩrĩrĩ no marũtũra advisors aya rĩ maikaraga Kenya ĩ nĩ athuri tawe ĩ tondũ rĩrĩ Maiko ũroraga maũndũ mamwe ũkarigwo atĩrĩrĩ kwĩragwo kũrĩ akuonera mũthamaki akuonera bũrũri makoragwo kũ nao anabii aya moka tũreta moka marĩa cerere mũno tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũkoraga bũrũri mũnabii ataguũrĩirio no rĩu atĩ anabii mararirie twĩ thĩinĩ wa thĩ rĩu ndĩrakeria kũũria atĩrĩrĩ ũrona atĩa mũndũ witũ ta ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ njĩrĩgĩte kũũria mũthuri ũyũ mũnene mũno Bishop Sunday andũmĩire message akĩnjĩra ũrĩa arenda no rĩu rĩ kiuga atũmĩre o thaa 11 ũguo ndamwanga bagĩte breakfast ũrĩa mũthuri aroraga ũhoro ũcio ndamũhũrĩra thimũ ndamũcokeria thaa 2 ndamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ twagĩte prophets arĩa Old Testament mangĩũka mere wewe you are naked we Kiraira you are naked thakame ĩno yaitwo ũguo mũno rĩ anake makiugaga no Raila no peace rĩ you are naked mũratũma andũ aku makarũgama handũ makĩrumanaga na media ĩgakorwo nĩ ĩragũkaba na ndĩroria kĩũria for information bwana Njenga kĩngwĩre I'm getting disappointed kĩo ndokĩte gũkũ Monday na ndionire ũrĩa ndĩrakuona gũkũ. I'm disappointed by the media of the Republic of Kenya tondũ rĩrĩ now rĩu CNN BBC Al Jazeera na RCC nĩ mambĩrĩirie atĩ angorwo nĩ mũnene wauga we wĩna 3.5 icio nĩcio irekire atĩ mũndũ wa media ũrĩa nĩ journalist ndangĩmũria where is your evidence bakirĩte ũguo ĩrĩeterera nginya rĩrĩa BBC arĩũria agoka kuga ici nĩ 51 pages cia kĩ cia irauma kũrĩa server ya ABC nĩtiguo na nĩ kuonania kũrĩ ũndũ ũrekĩka mũru ai ithuĩ tũkirĩte o ũguo nĩgetha tũcoke tũrehe haha television-inĩ ngaigua ita represented nginya mũndũ wa BBC akangenia akamũria icio ũrarutire kũ kana nawe ũrĩ mũici ũrathire gwĩka hacking nĩkĩĩ kĩrekĩka we are now losing credibility nĩ ũndũ wa kwaga kũũria tũkahana ta tũrĩ ta ĩyo wauga adabu ĩyo ũrauga ũhoro wa adabu rĩ kengwĩre media ya Kenya ĩngiuga ũmũthĩ topic ĩno ĩna haha ũguo in the next 2 weeks bũrũri nĩ wahorera aya media koguo ithuĩ twagĩte adabu ithuĩ tukwaga adabu no what you have done you become weak need Are we cowards? Weak need. Tondũ rĩrĩ, a journalist ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraũrio ciũria nĩ BBC. Ahatagĩrĩria nginya ngahana atĩ ona karĩa aramiria kĩrĩa gĩothe ndĩna karĩa gothe uma nako na mũnene gũtirĩ mũnene wĩragwo nĩ mũnene when a media person ena microphone ũguo. No gũkũ kũrĩ andũ untouchable ndĩramona atĩ ndangĩũka haha tondũ nĩ kũmũria kanua gaka gaku nĩko. Is it BBC nĩ ĩratũreheire mũndũ akauga mũthenya wa mweri 26 gũgakorwo kũrĩ demonstration nene mũno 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 ĩrĩa ĩtarĩ yoneka. Aracoka ningĩ aroka na kanua kangĩ arauga gũtigakorwo ndiugĩte ũguo arareherwo ithe tiga kanua gaku na gaka nĩ kanua gaku. The media in Kenya no nyende mũno arĩa marathiĩ gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa angĩkorwo ndũnoria clarification ũrutĩte evidence yokũ tiga gũtũrehera thĩinĩ wa screen itũ na nĩkĩo ndĩrarega gũcithikĩrĩria na tondũ ngĩnjũria headline ya ira kana ĩrarĩ kĩ because they are critical intelligence. Nĩkĩo ũrona rĩrĩ na ithuĩ Royal Media rĩ mukahũrwo Citizen na Inooro rĩ nĩkĩo ũrona tũkĩhũrwo. Stand firm kĩngũhe ngerekano ĩmwe na nĩ very very clear. Rĩrĩa mũrarĩ na ngucanio media houses na digital na analog rĩ no rikana hĩndĩ kwarĩ na thĩna nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩendagwo kũlaunchwo haha Uhuru Park no one of the political parties makiuga ĩkorwo media ndĩgakorwo ĩho rĩ tũmĩ postpone. Nĩmaririkana tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo maugaga no dialogue no peace. Mendaga kũlaunch a pad ĩno rĩu ĩrekwo ĩno ya insurgency ĩno rĩu ũrona haha nĩyo yendaga kũlaunchwo hĩndĩ ĩyo thutha wa 2013 kuoya thirikari na hinya. Now media houses cia rĩrĩa yatuĩkire ciĩho rĩ matuĩkire one position, no live broadcast. What happened? Bũrũri in 2 weeks wacokete na thayũ ũkĩhorera mũno nocokete na thayũ. Ũmũthĩ media houses ingiuga Wanjikũ nĩ ekwambia gũcoka toro, economy nĩ kwambia gũtuĩka vibrant, mauge matikũnengera mũndũ ũtarĩ na evidence platform ya kwaria nĩ twacoka thayũ-inĩ na tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũrauna watho. There are two things ti watho only. Bũrũri ũyũ witũ wĩna maũndũ merĩ. This one I concluded ngĩrĩkia wĩra wa Nakada. We have enforcement, enforcement of laws and standards, those two. Na rĩrĩ, the media is so important in any country tondũ is the fourth pillar, fourth estate, fourth pillar ya state. Legislature inyuĩ, executive na judiciary, then the fourth one ĩkoragwo ĩkĩback ĩkĩbaitaga the other three nĩgetha icabu Wanjikũ. The minute media one media ukona ĩno ĩrathiĩ bũrũri wambagia gũtuĩka wiki na nĩ hau hau nĩho tũratuĩka wiki rĩu ũguo. Mũndũ wothe ũtarĩ na katiba akerwo angwa nĩ assembly ũreka, the assembly just go to article 1 thiĩ article 1 ya katiba nĩ gũkwĩra gũtirĩ ũndũ ũgekwo bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twauga tũreyatha ũtagerete through the institutions iria ira respect this constitution. Na rĩrĩ angorwo nĩ gũcenjia katiba ũkerwo nĩ ĩno either parliamentary inyuĩ kana ĩno ya citizens ĩho nĩ provided very well. No rĩu angĩkorwo tũtigwĩka ũguo rĩ na nĩ tũrĩ na media ĩtarauga nĩ ũgwĩka rĩ ngoma ciatũrĩkirio nĩ kĩ? Na rĩu he ngoma iratũrĩkio nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũthĩnjĩrwo. I'm sorry nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha kĩmũrĩ twaragia cararũkũ ndĩrenda tũikĩrie ndagĩka ĩmwe tũgĩcoka rĩ tũranie ciũria ndikandikĩru kĩritũ tũkũrania tondũ ta kaũndũ kau wagweta ka minister Michael nĩ ngũririkana ngĩkũũria atĩrĩrĩ rĩrĩa CS Matiang'i arathiaga nĩ ũndũ wa kĩgeranio rĩ andũ arĩa marĩ rungu rwa APC no nao kwarĩ Shaba Chifu sub chief wĩ chifu no ũngĩ wĩho kwĩ DO na kwĩ APs kwĩna county commissioner rĩu kwĩna nginya andũ metagwo intelligence. Everybody is there. Ũngĩgatuĩka minister nĩ akũhũrwo mahiga nyuguto rĩ mũndũ ũracera rĩ ta rĩu ndeto iria tũraria haha rĩ tũkwandĩkĩrwo mabairo maigana ũũ na nĩ andũ marĩhagwo na mbia cia igoti rĩ mareka atĩa? Ta Michael Ngome tũraririe na mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Salome Mũrugi akoragwo kũrĩa Eldoret tũraragia ndeto cia Bishop Korir aratũhe atĩ kwĩna kũndũ bara itaragerwo Ndiũkane ũguo some counties iciria ngari ĩrĩa irauma either Gĩthumo ĩgĩũka nayo Iria Eldoret na irigainie. kĩĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kũndũ kũu rĩ, kaĩ gũtarĩ na aruti a wĩra a kaguthi a rĩu rĩu nĩguo tũrĩũria, twacoka hatũria atĩrĩrĩ, ngayũkano ĩno ya gũkorwo ĩrĩ nginya institutions ici mũragweta, hihi nginya cia security, hihi cia M nũ ũrĩa ũra take care kũria atĩrĩrĩ, ona kana nĩ borithi rĩ, kana nĩ intelligence, kana nĩ ndũĩ rĩ, wa gũkorwo